Mwena wa Marimanet thĩinĩ wa kaunti ya Tharaka Nithi nĩ kwa munini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kũrugũria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere mweke ũrĩa yũkirie kuhutia ciĩgiĩ ndugamano ya ihinda ĩrĩa ĩkoretwo gatagatĩ ka mbunge nene ya bũrũri na mbunge ya Senate igũrũ rĩgiĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũgaĩrwo thirikari cia kaunti. Ndeto ĩno ĩkoretwo ĩkĩritũhĩra magavana gũkũ aingĩ makiuga mang'etheirwo nĩ ũgwati mũnene wa kũrũgama kwa mĩhang'o thĩinĩ wa makaunti. Ruto akĩranĩra kiumia tũrorete nĩ megũkorwo magĩtacũkia ikinya rĩmwe mbere harĩ gwethera kĩhonia ndugamano ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ho kwa ihinda. Na wiki ijayo tutapublish tena ile division of revenue bill ili tuhakikishe ya kwamba ile pesa tunasema tutagawana ni pesa ambayo tutapata katika collections. Ihinda-inĩ rĩu nĩ orĩtie mbunge nene ya bũrũri ya Senate ũndũ ũmwe na magavana metĩkĩre kuororohia mũrũgamo wao wĩgiĩ ndeto ĩno na mũno makĩria arĩa makoretwo makĩendekithia ndugamano ĩno ĩtuithanĩrio igoti-inĩ. Tuketi chini tuongee, tuone tutagawana hii rasilimali namna gani. Hakuna haja ya kupeleka kotini, kupelekana kotini. Tukipelekana kotini wenye kufaidika ni mawakili peke yao. Hakuna wengine watafaidika. Mĩario ya Ruto yũkĩte magavana maugĩte nĩ makanyitana na senators mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte gũtabania mũrũngano wa thayũ nginyagia ciikaro-inĩ cia mbunge gũthing'ĩrĩria mbunge gũtarĩria gĩtũmi kĩa mũrũgamo mũhiũ wĩgiĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũgaĩrwo makaunti. Senators makoretwo magĩthing'ĩrĩria no mũhaka thirikari cia kaunti igaĩrwo kĩgĩna makĩria ũndũ ũrĩa mbunge makoretwo makĩregana naguo na kũiga magavana handũ haceke makiuga nĩ ũgwati kũrĩ makaunti kuona gũtirĩ mbeca mangĩamũkĩra mbunge ici cierĩ itaiguithanĩirie.